close to one disciplined. Gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ igana kĩa Akenya nĩo makoretwo makigeria kuhuthira teknolojĩ kuhitukira AI ĩrĩa yũkĩte na mitambo ya kĩrĩu na kurehe mogarũrũku manene mĩkĩre-inĩ ya maũndũ thĩ yothe. So it's a very recognized certificate. Anyiti itemi gĩthomo-inĩ makihinyĩrĩria Ministry ya Gĩthomo gwĩtĩkĩra gũthomithagia mathomo ma AI mathukuru-inĩ mothe ma secondary nĩguo kũhe arutwo ũhoti wa kwĩmathĩra kũhĩtũkĩra mitambo ya kĩrĩu. Andũ aya bado nĩ kũrĩ kambuni ĩtagwo Microsoft. Microsoft nĩ kambuni nene mũno ya kuma kũrĩa mũrĩmo USA, na iyo nĩyo mekaga kĩgeranio kĩa Microsoft. Twarĩkia gũthoma rĩ harĩa kĩrathi-rĩ, to gũthoma tuthomaga tu, nĩtwakaga indo cia kĩrĩa, indo cingĩteithia the society. Nona twakaga tarĩu thaa ici arutwo nĩ makĩte ka app karĩa karateithia arutwo kũrevise mathabu, chemistry, physics. Thukuru wa Pioneer MWENA wa MARAGUA Murang'a nĩ ũmwe wa mathukuru ma mbere harĩ gũthomithia arutwo AI, kũrĩ amwe ao matugĩtwo na thũmbĩ ya mathomo maya. From day one, on attainment of the age of 18, be able to get employed by shipping lines. And right now, today, some of them who have certification from Madison Authority, and we have the director here with us. They could be able to go there from 1st of January, the year 2027. MUIKARIRI gĩtĩ wa Pioneer School Ndagĩtarĩ Peter MUNGA augĩte AI toguo ũndũ ũrĩa thukuru ũyũ ũhĩgĩrĩire, kuona no makoretwo magĩthomithia arutwo kothi ya STCW iria ĩmahotithagia kũruta mawĩra ma maĩ-inĩ o gwata ũtwarithia wa ndege. We have exposed them to marine engineering so that they can be able to venture into the different careers that the blue economy offers. The next generation of seafarers need to understand what the blue economy is, yes, and the different careers it comes with. We have exposed them to mechanical engineering, we have exposed them to electrical engineering and automation. Munini wa murutani munene thukuru-inĩ ũyũ Simon Kung'u augĩte marĩ na ũigĩrĩrĩki munene wa igeranio, agĩthitanga aciari kũnyita mwaro mwena wao. Ũici wa igeranio, tondũ aciari aingĩ nĩ mateithagĩrĩria rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mekũruta mbeca cia kũgũra igeranio kana makaheana thimũ. Ũguo nĩ tũmeraga they are part of us to ensure atĩ kĩgeranio kĩu nĩ gĩekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũtarĩ na ũhoro wa ũici ũcio. No tũrakĩmoria ũhoro wa gũteithia ciana icio emotionally. Rĩrĩ thĩ yothe ĩhĩmbĩrĩtie ũhũthĩri wa mitambo ya kĩrĩu, thukuru ũyũ wa Pioneer ũgĩtacũkia ikinya rĩa gũthomithia arutwo ao mathomo ma AI na nĩgetha magatuĩka ngũthi cia ũhũthĩri wa mitambo ya kĩrĩu. Wakĩigua kamũhũ ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.